Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi augĩte ndararegeria mũrũgamo wake wa kũgitĩra indo cia mũingĩ kuma kũrĩ atongoria akoroku arĩa makoretwo makĩmũthing'ĩrĩria kũheana kandarathi na mĩgũnda ya mũingĩ. Wamatangi augĩte kũrĩ atongoria kaunti-inĩ ĩno arĩa marĩ na mwĩhoko wa kwĩgwatĩra indo cia werere na nĩo makoretwo magĩũkĩrĩra ũtongoria wake na kũmwenderia guoya atĩ nĩ mekũmũhagũra kuma gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana. Twaingĩra harĩa nĩ mwona ndambire kuga gũkũ angĩkorwo nĩ kandarathi iria mwonaga ciheanagwo thĩinĩ wa kaunti, gũtirĩ kandarathi rĩũkaga gũcirĩrwo mũkawa-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa Del Monte nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa Wamatangi augĩte macũngĩrĩirie ngucanio cia ũtongoria kaunti-inĩ ĩno, akiuga kũrĩ atongoria makoretwo makĩenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ. Ndaingĩra kũrĩa ndambire ngĩthiĩ ngĩkora cira wa mbere ũrĩa mwonaga ũgĩtũma hũrwo, ndakorire mũgũnda wanyu wa ĩka 100 wathimĩtwo kũrĩa Thĩka nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo mbere, ĩkabangĩrwo hamwe na arĩa marĩ athure hĩndĩ ĩyo. Gwatuĩka ũyũ mũgũnda nĩ wa kũrĩo, ũyũ gavana aingĩra mũmwĩte, ndambire gwĩtwo ũka haha ĩka twendi nĩ tũgũkũnengera nĩwe gavana, ici ingĩ reke tũgayane, ngĩmera gũtirĩ. Wamatangi araragia ũũ hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa mbegũ cia kũhanda kũrĩ arĩmi matũũra-inĩ ngũrani ma kaunti ĩno. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Kũmũthai wa Werũ wa Nyũtũ ũrĩa ugĩte marĩ na ma MCA angĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra na gavana Wamatangi. Andũ a nduthi nĩ mũrakĩirwo gacendi ka nduthi harĩa ũguo wa mũmũ. Niĩ rekei ndĩmwĩre na ngũmũthaitha na ndĩmwĩre mũthiĩ na mbere mũgĩcapotaga ithuĩ thirikari cia matũũra. Na mwaigua mũndũ akĩcambia thirikari cia matũũra mũtikamũthikĩrĩrie. Tene grade iria tũronaga nĩ grade iria citarĩ citũ, no rĩu twĩna ihinda rĩega na nĩ tuonete atĩ grade iria tũrarutire harĩa percentage ya premium grade nĩyo ĩrarĩ nyene gũkĩra ũrĩa tuonaga hau gabere. Nĩ ũcio ti ũhoro mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ.